Makũmbĩ maya ma thirikari ma bodi ya NCPB mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mũcukari ũyũ ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ thumu kũrĩ mũingĩ ũhithũkĩtio nĩ maabithaa ũgitĩri thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Thutha wa maabithaa aya matongoretio nĩ mũnene wa borithi cia ũtuĩria mwena ũyũ Danson Ndilu kũingĩra makũmbĩ-inĩ maya kĩrĩa kĩramatũngire nĩ hĩba cia makonia ma cukari ũyũ. Mwene arĩ muonjoria Elijah Thuku akĩrĩkana kũhithania cukari ũyũ na kũbanga rĩngĩ akĩwendia honge-inĩ itiganĩte cia supermarkets ciake iria ciũĩkaine ta Jamaa Supermarkets. We instructed our officers to come and check, and indeed when they checked we have discovered that there's plenty of sugar in this go down, and it's not only sugar, we have fertilizer, cooking oil and other goods. Ũndũ wa kũmakanio na makĩria nĩ kuona nginyagia mĩhuko ĩrĩa ĩkĩrĩtwo cukari ũyũ nĩ mĩandĩke wega kuonania atĩ wa kũhũthĩka nĩ andũ ĩrĩ nĩ wa kũhũthĩka iganda-inĩ tu, ũguo ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũkĩigwo hatĩka-inĩ. We have asked for the documents. We have also invited other agencies, KRA, Kenya Bureau of Standards officers to come over so that we can team up and verify and confirm whether they are genuine or not. Kĩriga kĩnene nĩ kũrĩa cukari ũyũ umĩte ũngĩgakinya kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuna ũmwe ũronania gũkorwo ũgũrĩtwo kuma bũrũri wa Brazil, kũrĩa gũtoĩkaine ũrĩa ũhotete gũkorwo ũtahithũkĩtio ithimi-inĩ o ciothe. Onacio indo ingĩ iria itekĩrĩtwo mũkonde gũkinyanĩra gwacio no irahithũkirio arĩ nĩ hamwe na bataraitha, maguta ma kũruga, mĩtu ya ngima na ya ngano gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ, kũrĩa rĩu makũmbĩ maya marĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.